Ithe Saturday githĩtigwo mũkaga no nie nĩ mũthenya wa mbere gũka haha Saturday ndakora andũ 20 andũ 50 manifolete na makaraiki video ciakwa 10 ndĩũkaga ngagũrĩra mũndũ bra 2 Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũkaga Wednesday Saturday Blessing tunakuzanga Wednesday na Saturday Nitakuwa nakuja Saturday juu weekdays nakuanga very busy sana. Sawa mama. Blessing na ni ngoragwo gũforete tondũ ndorire ndona nĩ ndagũfollow. Na unifollow back. Nitakufollow back. Ona ni ngũgũfollow, ni ngũfolete ngai. Nĩwe yakwĩkĩrĩ haha. Unfollow hau. Ngũgũfollow tondũ ndauma live ndingĩfoleka no mũndũ no follow live. Takufollow mama. Sawa, thank you. Saturday. Every Saturday nitakuwa kukuja kupromote Trisa. Ukilike video 10 unifollow. Nitakuwa naandika kwa list yangu Saturday siendagi job. Video 10 kana ni like ciothe iria wana post onako ni ciothe ndiragwo ninge ciaraikwa nyinge ati ni guthukiria mundu. Asa ndukana henio. Ona ngera iki ciothe gutire kindu ngikwo nie ta ciakwa ngoraga ni ciraikitwo nginya mundu ngoraga araikite 20 na ndire ndona uguo ninge ne ndoririe ngirwo gutire thina. So ni ndiri ukaga Saturday nimeraiki 10 already sai. By the way, enda like niwekewe list ya Saturday. Enda like ni fall. Mimi nitakuwa nakuja Saturday. Nie ndiaragia na kanua nigiko. So wa like o wani follow. Mimi nitakuwa naandika list. By the way nikikuja Saturday nitakuwa nakuja na wenye wamenifollow na wana like video zangu na wana comment. Wow. Tabo turone ndakuhimbiria hau iguru nigetha uria ureka ati uria turaigũithia thĩ tũmũgũithie. Ngwĩrire wĩkĩre rĩrĩ. Gaka karetwo kenjokie miwani. Gaka karetwo Belfin. Oh, Belfin ni ukumuhe? Mweke hapo wako nimesorora. Ike Belfin hapo. Agwera Belfin. Yoyo ungewe gũkũ igũrũ Blessed. Blessed we umwambatetie maita muingi muno na Blessed ndari na thina. Gutire mundu ungitwo Blessed ena thina. Koguo already ni murathime. Ndugiturorere ucio ngi wi hau iguru ri DIM. Abina. Atiriga atia? Uturorere ri DIM okorwo Blessed ni murathime. Ri DIM ni we ndirarora. Sawa. Mũndũ mũtikanjohorera gĩtheko ngai. Haya, Trisa reke ngwire. Nuona maritwa maya twitaga mundu eitaga maritwa ta riu nie ndietagwo Blessing ndeetire ritwa riu kurigana na kuria Ngai andutire na kuria Ngai anginyitie. Very true. Na nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa kĩrathimo ndũngĩĩta Blessed kana Blessing no korwo tarĩ mũndũ mũrathime ever. Guest ni ndaberia mtoto wa dadi tũtirakuoya guest. Rĩu nĩ nyambe